Ndĩreoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩ ũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ andũ araya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake we nĩ mwĩhokeku ndĩreoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩ ũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ andũ araya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake we nĩ mwĩhokeku thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtingakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Rĩrĩa marangĩnjũkĩrĩirio ũraiyũirio na ihenya ũrandũmĩra Paũlũ oke nĩguo anjũrie kĩũria atĩ okire mwena wakwa nũ ũngĩnjũkĩrĩra nĩguo ũguo ndĩragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere rĩrĩa marangĩnjũkĩrĩirio ũraiyũirio na ihenya ũrandũmĩra Paũlũ oke nĩguo anjũrie kĩũria atĩ okire mwena wakwa nũ ũngĩnjũkĩrĩra nĩguo ũguo ndĩragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtingakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Ndakinyĩte mbecoari handũ ha kũgũrwo nĩ hinya na baba ũkĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ ngĩnjĩra ndigatigĩre orona mbara ya rũra tondũ gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kumaga na thutha. Ndakinyĩte mbecoari handũ ha kũgũrwo nĩ hinya na baba ũkĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ ngĩnjĩra ndigatigĩre orona mbara ya rũra tondũ gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kumaga na thutha. Nĩ waririe na mũgambo ũkĩnjĩra ndigatigĩre gũtũgĩrio gũtiumaga irathĩro kana ithũĩro no kumaga na kũrĩ we mũihũre nĩ tha na ũtugi rĩrĩa ũtũgagĩria mũndũ kana ũkamũhumba thoni. Ndakinyĩte mbecoari handũ ha kũgũrwo nĩ hinya na baba ũkĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ ngĩnjĩra ndigatigĩre orona mbara ya rũra tondũ gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kumaga na thutha. Thĩ na igũrũ gũtirĩ ũngĩ niĩ ndũraga ndĩrirĩirie tiga nowe mwathi wakwa mũnyũmbi na mũnũmbũiya nĩ woigire ndũkandiganĩria nyingĩ mathĩna-inĩ ĩndĩ nĩ ũrĩhonokagia na hinya na ũhoti mũingĩ. Ndakinyĩte mbecoari handũ ha kũgũrwo nĩ hinya na baba ũkĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ Njĩra ndigetigĩre orona mbara ya rũra tondũ gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kumaga na thutha. Ĩndĩ na mũrata ũtanarĩ angĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Ĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo ruoya rwa mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatuire niĩ hĩtĩtie njĩra ĩwe nĩanyonirie njĩra ya muoyo ndakĩhe roho kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Ĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo ruoya rwa mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Oiye ndigũkũhoya maingĩ mwathani no nĩ ndahoya ũnjikaragie ndakinya gwaku ngaheo thũmbĩ ndũranie nawe tene na tene. Ĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo ruoya rwa mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Jesu agĩũka ta mũthĩ ndĩmuone agĩũka ngaruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ ndeng'erete gacaũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega. Jesu agĩũka ta mũthĩ ndĩmuone agĩũka ngaruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ ndeng'erete gacaũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega. Ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Gũkũ thĩ Jesu arĩ mũceremara na no igũrũ athire kũnjakĩra nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩrorerwa yakĩtwo na mahiga ma thahabu. Gũkũ thĩ Jesu arĩ mũceremara na no igũrũ athire kũnjakĩra nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩrorerwa yakĩtwo na mahiga ma thahabu. Ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Shari Ndung'u nĩ rĩtwa rĩa kĩwĩra kana nĩrĩo rĩaku? Nĩ rĩtwa rĩakwa. Aha. Nĩ rĩtwa Charles. Aha. Rĩgatinio rĩgetwo Shari. Aha, Shari. Umĩte kũ Shari? Niĩ nyumĩte mwena wa Rwai. Aha. Na Rwai twĩna thayũ. Okay. Ĩĩ. Mbura ya mũnĩko nĩ yathirire kũu? Ĩĩ nĩ ĩthirathirĩte rĩu no heho nyingĩ. Ehe. Shari ndĩraigua ta ũrarongoreria mũno cia kĩgoco. Ĩĩ. Nĩcio wĩinaga kana nĩ ũtukanagia? Nĩcio nyinaga. Aha. Ĩĩ. Aha, o icio tu. O icio tu. Wĩna rwaku ũrutĩte? Ĩĩ ndĩna rwakwa ndutĩte. Aha. Rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nĩ Ngai. Aha. Ĩĩ. Aha. No ũtũhutĩrie o hanini tu. Ĩĩ. Aha. Ndĩna rwĩmbo rugaga ona korwo ndaga mbeca nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai ona ndagage kwĩhumba egũtũra arĩ o Ngai. Ũndũ ũmwe niĩ njũĩ ũrĩa tumĩte thutha ndacenjagia na mathaa ona kana mahinda. Wambĩrĩirie kũina rĩ Shari? Ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 2000. Nĩguo ndambĩrĩirie kũina. Hũthĩra mic tũtirakũigua wega. Wambĩrĩirie kũina rĩ? Mwaka wa 2000. Aha. Ĩĩ. Na nĩ mwĩto ĩ kana wekorire ũkĩina ĩ kana nĩ kĩheo kĩambĩrĩirie atĩa? No njugire nĩ mwĩto tondũ niĩ hakwa ndingĩaugire nĩ ingĩainire. Aha. Niĩ kĩrĩa ndoĩ ndarĩ na kĩheo kĩnene kĩa mũbira. Aha. Na mũbira nĩguo ndoĩ gũthaka mũno. Ũngĩrĩ kũrĩa Russia? Ĩĩ rĩu ona rĩu ndekorire rĩu niĩ ngĩina koguo no njugire nĩ mwĩto. Ehe. Eh. Mũbira mwaranĩirwo ha? Mũbira tuoranĩirwo rĩu harĩa ndacoka mwena ũyũ ũngĩ wa mwĩto wa kũina. Aha. Hau nĩho tuoranĩirwo. Aha. Ĩĩ. Okay. Hihi nĩ ũrutĩte kwĩ album ũrutĩte kana nĩ hĩndĩ ũrabanga kũruta? Ĩĩ nĩ ndutĩte album. Ndĩna album 3. Ĩĩ. Na mũinagĩra kũ? Niĩ sana sana ũrĩa nyinaga nĩ ngoragwo ngĩtwo ma events. Na nĩ twĩkoragwo na studio kũrĩa kũndũ gwĩtwo 44. Aha. Na mũthuri wĩ haha wa keyboard ũrĩa wĩtagwo Mwangi. Ĩĩ kũrĩa mwena wa 44. Ĩĩ. Haya, reke twarie na Mwangi tondũ nĩ wamũgweta. Mũnengererie tu kamera please, wĩgwete ũrĩa wĩtagwo. Njĩtagwo Mwangi wa keyboard Aha. na Mwangi Junior. Wĩra waku nĩ gũthaka keyboard? To gũthaka peke yake, ndĩ maũndũ maingĩ njĩkaga. Ĩni. Nĩ wĩinaga? Niĩ nĩ nyinaga. Mũgambo waku nĩ ũrĩkũ? Mũgambo wakwa? Wa mbere nĩ ũcio waigua ngĩka, maũndũ macio waigua ngĩka, ũcio nĩ mũgambo wa mbere, tondũ ingĩgamba hatarĩ ũndũ wakwa. Wa kerĩ, he rwĩmbo nyinaga ngauga atĩrĩrĩ, amũkĩra ngatho. Rĩu tondũ mũthuri ũyũ nĩwe wĩ gũkũ ũmũthĩ rĩ, wakwa ngahutia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoka. Okay. Ĩni. Thank Na ndĩna you. igongona, kĩgoco kĩu wona tũkĩina haha, gĩgakorwo live Gĩthũrai 45 kanitha-inĩ wa Apostle Joshua. Asante. Car wash. Haya, nengereria ũcio ũngĩ. Twĩre ũrĩa wĩtagwo nawe ndĩrona gita nĩ biũ. Niĩ nani njĩtagwo Timo Esther. Aha. Niĩ ngũhũra wega, no ĩno ĩtagwo coro. Aha. Ĩno nĩyo ĩinaga ũguo mũini araina. Ĩĩ ĩgatwarana na na melody. No ĩ nĩ ũndũ ũngĩ? Ĩĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndangĩina kũringana na ũrĩa nyitĩte na ũrĩa ũrahũra. Na mũndũ nĩ abataraga gũkorwo na rwara nĩgetha akunye? Hũra na kanyamũ ke haha ũguo. Na no ũkĩhũre na ciara kũringana na ũrĩa ũmenyerete. No ciara itikũruta wega? Ciara itikũruta wega ta gaka. Haya, thank you. Yeah, yeah. Ũcio wĩ mwena ũcio. Tũraria na ũ? No, Kamau wa Esther. Aha. Kamau nawe wĩra waku nĩ bass. Oh, koguo nĩ harĩ bass na ĩno nĩ tena. Oh, ĩno nĩ solo. Ũtiganu wĩ hata tũthakĩre hanini tũigue ũtiganu. Aha. Ĩyo nĩ bass, ĩno ya solo. Twanyita rĩu. Nĩ twanyita. Haya, reke tũcoke harĩ Shari hanini. Shari hihi mũndũ wĩna mĩto ya kũina, mũndũ mwĩthĩ handũ araigua na kĩheo gĩa kũina, kũrĩ ũndũ mũmateithagĩrĩria hihi mũkamonereria ĩno nĩyo njĩra mũndũ ageragĩra? No njĩre mũndũ wothe agĩkorwo akĩenda kũina. Andũ aingĩ manakua ngoro tondũ moria andũ aingĩ sana sana nĩ maheagwo amount kana mbeca rĩrĩa mũndũ arabatara gũkorwo akĩina. Hĩndĩ ĩrĩa wĩrirwo 100,000 na rĩngĩ ndũrĩ nacio, mũndũ ũcio nĩ akuaga ngoro. No niĩ nĩ nyũmagĩrĩria andũ ngamera, ũngĩũka ta rĩu ũkore ũtũkore, tũtingĩremwo nĩ ũrĩa tũngĩgũteithia tondũ ona ithuĩ no gũteithio twateithirio. Ũguo ona ithuĩ nĩ twendaga gũteithia mũndũ. Rĩu twĩna Mwangi nĩ tũkoretwo tũkĩrekondi andũ makoretwo mena wendi wa kũina na matirĩ na mbeca. Ũguo tũkamoya ona tũngĩmarutĩra audio nao makerĩhĩra video. Okay. Wĩini nĩ ũrĩhaga? Ũini kũrĩha. Mũndũ no athũkũme naguo? Ĩĩ, ũini mũndũ no athũkũme naguo tondũ ta rĩu niĩ hĩndĩ waigua nĩ ndathiĩ event ya event tũrĩkanĩrĩte na mũndũ na akĩnjĩrĩra kanyamũ karĩa kanengeinũka gwakwa ngainũka na ũgakorwo na kĩndũ mũhuko. Haya, ũcio etagwo Shari na band yake nĩyo maratukenia gũkũ thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ mũthenya wa mũthĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana woni waku. Ndĩrona ũtũmĩte mawoni maku maingĩ mũno na njĩra ya Facebook. Agnes ũrauga ũrĩ kũrĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ Mwea, asante. Perpetua Kĩarie nĩ ngatho. Daniel Mũrĩgĩ onawe nĩ ngatho. Phyllis Wangũi, asante sana my sister. Ann Ngure onawe nĩ ngatho mũno. Garu Kĩnyugo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa na mũndũ ũgũgĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji ũrauga gĩtĩ gĩaku nĩ ndĩgĩikarĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno. Tũkwamba tũrũgame o hanini tu no nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa cukari.